Mathaa manini kuma President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mamũkĩra riboti ya BBI, mũnini wa President William Ruto nĩ akũmithĩtie mĩario ya atĩ kuona rĩu riboti nĩ yauma, arĩa marenda kũregana nayo macemanie kĩharo na arĩa maramĩnyita mbaru, akiuga nĩ ũhinga atongoria kuga marenda kũnyitithania bũrũri na riboti ĩyo na magacoka gwĩtia ũteti wa njatũkano. If we are genuine about having a national consensus, constitutional consensus, let us demonstrate by ensuring that there is no reggae bravado, there is no divisive agendas, and there is no us versus them, and we avoid winners and losers. Let us have a true consensus, and let us work for it, and let us demonstrate that we are interested in that national constitutional consensus. Ruto hamwe na atongoria angĩ a Tanga makĩaria hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa ũrarĩ MCA wa wodi ya Huruma mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Peter Kĩirũ maugĩte riboti ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo nĩ ya atongoria ana na gũtiga mũingĩ nja. That while we are looking for inclusivity amongst the leaders, we must equally look out for the millions who have been excluded because of their economic and social status. Kama iko na mambo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida, hao watu ambao Chomba marehemu walikuwa na watetea, bas tutasemezana. Tulisema so long as sio kuongeza fiketi, sio kusema tunataka kiti ya prime minister, sijui tunataka deputies. Tunataka tuone kwanza, tusipinge. Tungoje tuo, si sasa inakuja, tutaisoma. Tukiona ni mzuri ni sawa, tukiona haitoshi msijali. Tukiwa tunazungumza haya, tuzungumze tukiwa tunajali uchumi ya nchi ya Kenya. Mĩario ya atongoria aya nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua, akiuga Uhuru na Odinga maronania gũtua riboti ya BBI ũndũ wao aika. Mimi wasikubaliana William Ruto sana, lakini nakubaliana naye kusema ya kwamba tunataka watu wahusishwe, vyama vihusishwe, viongozi wahusishwe. The do or die was whether the BBI would bring more resources to our counties or not. And from what I've seen from this report, the BBI report is passing that test. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi augĩte rĩu nĩ ihinda a Kenya methomere riboti ĩyo na mamĩtaũkwo, akiuga bũrũri ũrabatara ũtongoria wa kũrurumũkia wonjoria na gũtura mawĩra kũrĩ ayuthi. President nĩ etĩtie kĩgomano gĩa kĩbũrũri mwambĩrĩro wa kiumia tũthiĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas nĩguo bũrũri ũmenye mwerekera ũrĩa ũkuoya gũkinyanĩria riboti ĩyo ya BBI kinyagia ĩtuĩke watho bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Welcome, sir.